ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Maabitha eri a borithi kuohwo miaka 35 magikuruhanio na njuragano. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Ene thibitari wa Medihill kuregana na ripoti ya thugure ya ciĩga thibitari-inĩ ũcio. Na atongoria ethĩ gwakĩrĩria mwaki wa mũng'ethanĩro ndũkahore. Nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja Jamhuri amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ Kamau wa Kang'ethe tũgĩkũrehera mohoro ma Inoro hwainĩ na ndirĩ wika thĩinĩ wa studio ciorona kĩaria na moko etagwo Liz Wangari. Karibu sana mohoro-inĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda magĩethana namo. Na Emmanuel Wafula na Godwin Sirengo arĩa nĩ maabitha a borithi nĩ makundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 35 o mũndũ nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Eldoret thutha wa kũnyitwo na mahĩtia ma kũraga Dennis Lusava ũrĩa woragirwo arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Bororo kaunti-inĩ ya Kakamega. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ maabitha a borithi marakuruhanio na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ cia a Kenya. Monica Joki Wajeri nĩ oratũhingũrĩra mohoro maya ma Inoro hwainĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa Eldoret Ruben Nyakundi nĩ akundĩkĩte maabitha erĩ Emmanuel Wafula wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na Godwin Sirengo wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na kĩoho kĩa mĩaka 35 o mũndũ thutha wa wĩra kuonania nĩo moragire Dennis Lusava. Lusava anyitirwo nĩ maabitha aya mwaka wa 2020 na kũigwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bururu kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa akoranire na gĩkuũ gĩake thutha wa kũhũrwo na kũnyarirwo nĩ maabitha aya erĩ na thutha ũcio mwĩrĩ wake warutirwo rũĩ rwa Nzoia. Taken to the post where he was handcuffed to the window and tortured to death. It has been a 5-year-long journey for the family seeking justice for the death of their son. However, today the court has passed a verdict in their favor, finding that the police officers should be held accountable for the death of Dennis and to sentence them to 35 years in prison. Magetongorio ni Agnes Ambale uria niwe mũciari wake. Andũ a family maugĩte nĩ makenetio nĩ matua ma igoti kuona nĩ mona kĩhoto kĩa mwendwa wao gũkũ makĩoria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũthomithia ciana igĩrĩ iria ciatigirwo thutha nĩ Lusava amu matirĩ na uhoti. Hii safari ya miaka 5 tangu ya kifo cha mtoto wangu nimefurahia kwa haki kupatikana kwa sababu ya kijana wangu kuuawa akiwa kwa mikono ya maaskari. Baadaye anapatikana Nzoia ambayo imekuwa imenithuru sana katika mawazo, katika magonjwa. Lakini kwa muda wa saa hii nimetulia, nikijua kwamba koti ya Eldoret imetoa haki. Marehemu Lusava amewacha watoto wawili, grade 2, grade 8. Na wote ni wasichana. Vile watasoma, vile watafaa, vile watapata malezi ingine kutoka kwa nyuma itakuwa ngumu. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Joki Wajeri. Mwambĩrĩria na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Medihill Swarup Mishra hamwe na mawakili ake nĩ mateanĩirie riboti
iria irega gukinyio metha-ini ya Minister wa Ugima wa Mwiri Aden Duale igie thoguri na wendia wa ciega cia andu kuria moigite ni riboti ikinyanirio hatari uthuthuria muiganu muoroto wi guthukiria thibitari uyu ritwa. Mawakili aya maugite mitaratara yothe ya watho ni rumirirwo na gutire ikinya magararite mihango-ini ya uruti wira ta thibitari, makiuga kamiti yo ikinyanirie riboti yo na ndeto cia muhuhu. Waithira Nduati wa Mwangi ena riboti ino makiria. Kiumia kimwe thutha wa ndundu ya uthuthuria gutemania riboti egie thogori nganani ya uguri na wendia wa higo thibitari-ini ya Medihill kuri Minister wa Ugima wa Mwiri Aden Duale, urugamiriri wa thibitari uyu ni umirite kuregana na ndeto eno. Murugamiriri wa thibitari uyu Dagitari Swarup Mishra augite thibitari yake ikoretwo igitwarithia motungata maya irumirire watho, akiuga kamiti yo ya uthuthuria irarongoreirio gwetha mahitia ma thibitari uyu, akiuga ndiagirire gukinyira arwaru kumenya uma wa uhoro. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors, that no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Na thutha wa kamiti yo kwendekithia thibitari uyu urugamie motungata ginya uthuthuria urikirire, Mishra augite ni eharire gukua mutharaba ucio angikorwo thibitari ni ukuonekana mahitia. The donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. Wakiri wa Medihill Katwa Kigen akiuga gutire wira muiganu wa kuonania thogori ya ciega, ni areganite na ndeto yate kuri na andu matoikaine maheanire kana kuheo ciega ici. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Maugete motungata maria Medihill iheanaga guku bururi-ini mabatie gukungwirwo na ti kuorotwo, makiuga kamiti ino ndietungumanirie kumenya uma amu yekire uthuthuria na ndeto cia maheni kana cia muhuhu. Based on the report that we see, either the committee was lazy or they were malicious, because all the answers they needed were in that report. But unfortunately, then it appears they relied on hearsay, on innuendos, to build a report and make conclusions that we find quite malicious. Ngirifotere Inoro TV ni ejitago Waithira Nduati wa Mwangi. Ciumia ithatu kuma riria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ohire thabari ya guthie bururi wa Amerika, ni kwari na kiriga kia uria mung'ethaniro ukuramata urumwe waguo na wambatirie urugari wa migwe ya kiuteti. No kiriga giki kionete kionia ona gitari kirethugunda wega makiria gitaru-ini gia gatagati kuria batoni ya atongoria igitongorio ni Senator wa Nyandarua John Medho ikoretwo ikihurutira mwaki wa mung'ethaniro na njira ithingite ihoro ria kwagwo kwa Rigathi wa Gachagua. Waweru wa Nyambura ena uthathauri uyu makiria. Akioha thabari ya mieri iri nja wa bururi, kwerigirirwo ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua egutiga ithenya uteti-ini wa mung'ethaniro na makiria gitaru-ini gia gatagati kuria uge wake wiyenjeire miri. No batuni ya atongoria ethi aria atigire na thutha koretwo ikihurutira mwaki wa mung'ethaniro. 2027 sini ataenda nyumbani, sini kuchukua kura aende home, sini one time, yote yawezekana. Gatagati-ini ka urugari uyu ni Senator wa kaunti ya Nyandarua John Medho uria uri na ukuru wa miaka 33 no eyumbite ta itharaita ria mwanya uteti-ini wa kuhanyukania na thirikari na mithabari ria matabanitie matari na Rigathi miena ya Subukia, Limuru, Githunguri, Embu na ica-ini ikuhi kaunti-ini ya Murang'a kuria meriga kuhamurithio migwe yake yoteti ndirahithika. Wewe William Ruto, wacha tukwambia William Ruto, tunakuheshimu lakini hatukuogopi.
hiyo uchaziri bila shaka kisiasa itaweza kumsukuma kule mbele, lakini sijui kama Bwana Mathew atakubalika katika siasa ya Kenya yote, kwa sababu tunapozungumza siasa ya Kenya iko na changamoto ya ukabila, iko na changamoto ya pesa. Ndĩrona Mathew mundu wa kwenda guthie akihuraga githuri, akiunaga watho, agĩethaga sympathy ya atĩ nĩ ahingĩrĩrio nĩ borithi. I mean ĩyo for now no yage ku define njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ nayo kĩũteti. Thutha wa ihinda iraya, mathabu moteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ maronekana ta macenjetie na mũgarũ na kũrĩa atongoria megatũ moimaga. Nyeri, Kiambu na Murang'a gwathĩrĩria mwerekera woteti, mathabu maya mahũndũkĩte na Nyandarua kũrĩa Mathew aumĩte, na kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa Seneta Kamau wa Mũrango, mũmbunge Njeri Maina na MCA wa Baragwe moimĩte, nĩo rĩu maronekana na makarorwo ta mĩguĩ mĩerũ ũteti-inĩ wa Kĩrĩma. Ũguo no tũmũbonges mũno nĩgetha enderee na wĩra ũcio aratigĩirwo na utwarithie na mbere na ndakae kuigua guoya ta ithuĩ ikari a Nyandarua nĩ turakena muno. I want to urge our young leaders back home to be strong and not to agree to be intimidated, because if they do, the oppressors will have succeeded. They must be strong, they must be brave, they must be courageous. Athathauria maundu moteti manyitĩrĩire atĩ marũrũ-inĩ marĩa atũngirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta, President William Ruto aringirio nĩ ũrugarĩ wa ateti ethĩ magĩtongorio nĩ Kimani wa Icũng'wa, Ndĩndĩ Nyoro, Cecily Mbarire na kĩhĩri kĩa angĩ aingĩ, na nĩkĩo mũrurumo wa atongoria ethĩ ũtagĩrĩire kũringwo itherũ kahinda-inĩ gaka. Lakini hatuwezi kusema kwa sasa kwamba Bwana Mathew ameweza kuwakabili watu kama Bwana Ndindi Nyoro ambao wako na uzoefu kidogo katika siasa, Bwana Irungu Kang'ata ambaye vile vile wako na uzoefu mwingi katika siasa, kwa sababu 2027 iko mbali kidogo, na tujui ule mrengo ambao au wanasiasa wengine kama Bwana Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata watajiunga nayo. Kama tulikufanya mkubwa, hata Rigathi Gachagua tunaweza fanya yeye mkubwa. Niko kana tiguo. Kwanza huyo ni sawa sawa, anaongea lugha yetu. Hapana wewe ulikuwa unadanganya sisi. Ukikuja hapa hebu tuambie madhani ya gocho. Atengai ni mega. Henda show the kwenda huko na hiyo. Hakuhe mweri ũmwe kuma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ohe thabarĩ ya bũrũri wa Amerika, mũng'ethanĩro ũrĩa atigire makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ wonanĩtie ũhoti wa gũtwarithia ihenya thirikari ya President William Ruto. Mweri ũmwe mbere ya acokete, mũng'ethanĩro ũroretwo igũrũ wonekane kana wĩna ũhoti wa gũtwarithia ihenya rĩu thikũ ingĩ hakuhĩ ya 30. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Munene wa borithi Douglas Kanja nĩ athĩtwo nĩ mbunge arekererie rekodi cia mĩcara ya maabitha a borithi kũrĩ komishoni ya kwandĩka maabitha a borithi NPSC. Honge ici cierĩ ikoretwo na ngucanio mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NPSC Peter Lelei akiuga rũhonge rwa borithi nĩ rũregete biũ kũneana rekodi icio iria ihũthĩragwo nĩ wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ gũthũrima mawĩra na mĩcara ya maabitha a borithi. Mase Wandia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna ndeto ici na njĩra ndikĩru. Urugare utumukite mbunge mbere ya kamiti ya kuthurima kigina kia muingi thutha wa komishoni ya kwandika maobitha a borithi kuga ona thutha wa gutemania mateta mao ciumia igĩrĩ mbĩtũku mbere ya kamiti ĩno ciĩgiĩ rũhonge rwa borithi kũrega kũrekereria rekodi cia mĩcara ya maobitha a borithi nginyagia rĩu rũhonge rwa borithi no rwĩnyitĩire rekodi icio. During the period under audit, the National Police Service Commission was denied access to the National Police Service payroll, and hence payroll inspection and human resource audit could not be carried out to determine the implementation status of the Commission's policies and resolutions. Munene wa borithi Douglas Kanja aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩbiũ akĩendwo atarĩrie gĩtũmi gĩa kũthiĩ mũgarũ na gatiba na mũmwandĩki
Kanja augite komishoni iri na rutha rwa kuona rekodi ciothe ingibatara ciegie maobitha a borithi ende aburirwo iguru na miario ni ambunge kuona ndekubutagia kiria gikumuretete bunge kiria ni gutariria gitumi igia kwaga kubeana rekodi cia misara ya maobitha a borithi kuri mumwandiki. I want to assure this committee and the public, the country, at any given time, every other time, we are required to provide any given document to the Auditor General and any other body that is authorized by the laws and the Constitution to do so. We are always ready to do that. It was not possible to determine implementation of policies is access to police payrolls and other related records. And he's saying all the time, it's not about giving them records or giving them access to reports. If anything, the person who should be giving reports is the commission giving reports to the IG, not the other way around. You are addressing Kenyans. Do you feel where you sit in your capacity that all those articles, all those articles of the Constitution, paragraphs, sub-paragraphs have been adhered to? And we want you to be very clear. Ndereti ino iria ebyubete cienda cia ambunge makira Kanja ti kiboto gukoro mwandiko akibitha rekodi ciake kuri mumwandiki. Kamiti ino yathite Kanja kubeana rekodi cia misara ya maobitha a borithi kuri komishoni ya kwandika maobitha a borithi NPSC na ibenya o uria kwabotekeka niguo muthurimi wa mathabu abote kuthurima rubonge rwa borithi. And we need feedback from the CEO to this committee that now he has the payroll. You hand over all the HR function, and this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No, make it as soon as you get back to the office. Bonge ici cierĩ ikoretwo na ngucanio ya utongoria kwa ihinda riu. Komishoni ya kwandika maobitha a borithi igitetia rubonge rwa borithi bari kumaritubiria wira. Ngiribotera Inooro TV ndibunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi. Njitago Masi wa Ndia wa Muriithi. Ambunge nĩ morotetwo nĩ mũingĩ igũrũ rĩa itemi rĩao harĩ kũharagana kwa rũhonge rwa gĩthomo rĩrĩ thirikari irauga ndĩrĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Ambunge makoretwo makĩrĩ hamwe na mũingĩ o rĩrĩ marĩ na hinya wa kũgaĩra rũhonge rwa gĩthomo kĩgĩna kĩiganu hĩndĩ ya ũthondeki wa bajeti. Ambunge monekete kwaga gwĩkĩrĩra gĩthomo rĩrĩ mahetwo mahinya ma kũgaya kĩgĩna gĩa bũrũri. Mwangi wa Maina niwe ũrĩ na ndeto ici makĩria. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna wa 2025-2026 ambunge nĩo mahĩtũkirie mabilioni ma mbeca marengwo kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru na makĩheana rũtha mbeca icio cierekerio harĩ kũrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri. Riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya bajeti, ambunge mahithũririe mũtaratara wa igeranio cia kĩbũrũri ũrabatarania ciringi bilioni 11, kĩgĩna kĩrĩa gĩtathingatirwo nĩ ministry ya kĩgĩna ĩgĩthondeka bajeti. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno ya bajeti ĩkĩendekithia ciringi bilioni 5.9 irengwo kuma kĩgĩna-inĩ kĩrĩa mathukuru matũmagĩrwo harĩ o mũrutwo, rĩendekithia rĩrĩa rĩhĩtũkirio nĩ ambunge na gũtwarĩrĩria mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩ. Kumana na ikinya rĩa ambunge rĩa kwenyũra kĩgĩna kĩa hakuhĩ bilioni 6, thukuru cia secondary ciũrĩirwo nĩ bilioni 3, junior secondary ciringi bilioni 2 na thukuru cia mũthingi ikorĩrwo nĩ ciringi milioni 900. Kumana na ũnyihu ũyũ, thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩngĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kĩrĩro kĩrĩa kĩoereirwo nĩ ambunge na magagĩkinyĩria mũingĩ matũũra-inĩ thutha wa kũharagania bajeti ya gĩthomo. Kĩũria kĩnene kĩrĩa mũingĩ ũroria nĩkĩ ambunge mekĩrĩire mũno rĩrĩa marahĩtũkia bajeti. Minister twamũnengera ciringi mbeca iria twamũnengerire thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo rĩ, athiĩ aprioritize auge kĩndũ kĩa mbere ya gũtũmĩra ciringi ĩngĩ ona ĩmwe rĩ, ngwamba kũrĩha mbeca ciothe cia capitation. Tondũ capitation ndĩngĩnina ĩrĩ iki, ndĩranina mbeca iria twĩkĩrĩte thĩinĩ wa gĩthomo. Minister tũkũmwĩta thĩinĩ wa mbunge nĩgetha tũiguanĩre priority number 1
mbeca cia budget ya ministry ya githomo ni capitation arikia ri icio ingia gutigwo nacio ebange maundu maria mange ministry irabatara gwika rungu rwa mutaratara wa githomo gitari marehi o murutwo thukuru-ini cia muthingi agirirwo ni kwamukira ciringi 1,420 o mwaka, junior secondary ciringi 15,000 na ciringi 22,000 hari o murutwo wa thukuru cia secondary. Arutani anene thukuru-ini cia secondary moigite arutwo makoretwo makiamukira ciringi 10,479 miaka-ini 3 mithiru, na uguo kurituhia murutire wa wira wa mathukuru aciari magikuithio murigo uria munene. Abunge makiinira muingi rwimbo rwa urito wa thirikari ya Kenya Kwanza kuremwo ni kurugamira githomo gitari marehi. Makoretwo makirurungana muingi-ini kunyagia mamilioni ma mbeca magongona-ini maria marerwo ni makuhura njeki ahuri ya biashara kina kiria gitaramenyeka kuria kiroima. Oho abunge ni magite guthingata riandikithia ya guturanira igina ciothe cia budget kigina-ini kimwe niguo kuhura njeki githomo gitari marehi. Speaker wa bunge Moses Wetangula we mwene oigite igina ciothe cia basari ingituranirwo githomo gitari marehi kingikinyanirio gutari gatithio. Girifotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi wa Maina, riboti yo yaku ni rato iho mukare ya bere mohoro-ini maya ma Inoro hwaini muroreri ndugathie kuraihu turi guku na Liza Wangari. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tika bakara tigo thoni cio ikare ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murio ma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kabagara. Onde at 30 jetagwo Alexander John Mtume mahinda maya ni ndira celebrate miaka 30 ya uini uria Ngai ekire thiini wakwa kuma o matuko-ini maria ndakoragwo Joy Bringers gihura gita o ginyagia mahinda ma na mahinda maya tugikongwira Jonde at 30 ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-ini kia Imara Primary School Kayole. Na ni FM Jegeman, I will be there. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
kwina andu ogi muno mange convert economy ya Kenya kuma haria riri mangeheo mweke the next 6 months Kenya gikoe first world muka moto hura rithathi moto na maguru moto hura mai tukwaga kuya ruo cura guthukindo niki ciana icio ni cireyaria ikuga irenda guthikiririo tu koguo ni mathikiririo nigetha rucio rwao rukorwo rwega. Nĩ wega nĩ twacokereria ndundu ya maminista nĩ hĩtũkĩtie rĩendekithia rĩa watho wa kwambatĩria ikĩro cia ũrigitani ũndũ ũmwe na kũgitĩra arũaru. Hĩndĩ ya mũcemanio wa ndundu ĩno ũrĩa ũgũtongoretio nĩ President William Ruto nĩ maugire wona mendekithia maya matuĩka watho nĩ megũthinga mahoro maingĩ marĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe nĩguo wa UHC. Hamwe na mangĩ marĩa marĩrĩirio nĩ kũhĩtũkio kwa mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President gũthũrima ũrũngĩrĩru wa ciũngano cia ndini. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Tumaini mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete igũrũ rĩa kwaga cioro cia mũingĩ gũkuhĩ na taũni kuona kĩrĩa kĩrĩho kĩrĩ mita 200 kuma taũni na gĩtingĩhũthĩka. Kuma taũni gũthiĩ cioro-inĩ icio mũndũ abataraga kũrĩha nduthi ciringi 50 kuma taũni. Mwandĩki witũ wa mohoro thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua Simon Igure arĩ na ndeto ici cia gĩconoko. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwaka kĩoro kĩerũ kĩa mũingĩ kaburi-inĩ ga Tumaini hakuhĩ na taũni ya Tumaini gĩtikoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ ahũri biacara kuona gĩtindaga gĩkĩhinga na kĩhingũragwo rĩrĩa kũrĩ na igongona rĩa mathiko. Gũtirĩ nginya wa gũthi kĩoro kũrĩa mũndũ agabatie gũthi nĩyo kũu kũraihu ũgehaka mũira ũkinyĩte kũu kĩoro-inĩ ona nginya ũkarigwo gwĩka na mũndũ ona ndahotaga gũkinya nĩ ũrarora kana he mũndũ ũrakuona ũkaingĩra handũ tũmahuti-inĩ tondũ ndũngĩkinya nĩ kũraihu biũ na kĩoro kĩu hau kĩrĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gũthi kwenderia tondũ tũtingĩthiĩ tondũ tio taũni ĩkĩrĩ. Cioro iria ingĩ mangĩhũthĩra cirĩ ta mita 200 kuma taũni ya Tumaini na mũndũ abataraga kũrĩha nduthi nĩguo akinyio harĩa cirĩ na ona akinyio gũcihũthĩra no hinya kuona citirĩ mĩrango na nĩ cimerereirwo nĩ ria. Cioro icio na tondũ igũgĩtwo ũroreka ũtheka mbĩrĩ ũnjire kana no umio kũrĩa ngure ũke haha ũgĩkinya haha no ũkorwo wĩ sawa kweli. Rĩu ũngĩenda gũka no ũrĩhire nduthi ciringi 50 kana ũthiĩ ũthaithane kwĩ ũrĩa wĩna building etĩkĩre gũkũhe no na akũhe egũkwenderia ciringi 40. Rĩu mũingĩ ũrathi bata gĩthaka-inĩ kana kũhoya handũ irabu-inĩ kana mĩkawa-inĩ. Ahũri biacara makiuga ũndũ ũcio nĩ ũmareheire thoni nene o hamwe na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Ithuĩ tũrogathuria niaraniaru na rĩngĩ hena ciana na thire kũndũ ta thabainĩ ũgethe gwa gũthuguma. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmakĩra kĩoro gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Tumaini kana ĩhingũre kĩrĩa kĩrĩga gwakwo handũ ha kĩhũthĩkage o rĩrĩa kũrĩ na igongona rĩa mathiko kaburi-inĩ ga Tumaini. Kuma taũni ya Tumaini harĩa ĩrĩ nginyagia haha nĩ kĩndũ ũraihu wa mita 200 na nĩkĩo mũingĩ wa gũkũ ũtakoretwo ũkĩhũthĩra kĩoro gĩkĩ gĩa kanjũ kuona ona nĩ kĩrĩkĩtie kũmerererwo nĩ nyeki na nĩkĩo maraikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ yamakĩra kĩoro kĩerũ nĩgetha mahote gũkĩhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tumaini Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Muthia Stephen Munyaho Mũkenya ũrĩa ũratuire njera mĩaka 13 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia atuĩrĩirwo gũitwo nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ na akamũkĩrwo nĩ bamĩrĩ yake, arata hamwe na maabitha a thirikari. Munyaho ũrĩa wathiĩte bũrũri wa Saudi Arabia wĩra no agĩkora hatĩka-inĩ thutha wa kũrũa na mũndũ wacokire gũkua. Aroiga gũcoka mũciĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩrahotekire thutha wa gĩkundi kĩa Muslim World League kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmũrĩra faini ya ciringi mirioni 129 mbeca cia thakame iria ciramũhatũrire kuma magego-inĩ ma gĩkuo. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũratarĩria makĩria.
Thaa thita na ndagika 50 utuko wa gukia muthenya wa Jumaine tariki 29 niguo ndege iria irakuite Stephen Munyaho irobire kiharo-ini kinene kia ndege kia Jomo Kenyatta Nairobi akiamukirwo na gikeno na nduhio ni family yake arasa hamwe na maafitha a thirikari ministry-ini ya maundu maja ya bururi. It is really my joy and pleasure to receive Steve Munyaho home. A year ago, precisely on the 14th of May 2024, in the company of my friend Henry Minor, Mama Dorothy came to my office to plead with government to do what it could. Munyaho uria uratuire njera thutha wake gutwirwo gwitwo kana arihe ndosho ya $1 milioni kuri family ya mundu murume maruite nake agikua aitete maithori ma gikeno gya gucoka mucii undu uria ni kiama kiria gikinyaneire thutha wa gikundi kia Muslim League kwirutira kumuteithia. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom. The only thing that could overturn that execution was the payment of an amount of $1 million to satisfy the judgment. And that even the payment of that $1 million would not be sufficient without the endorsement and the acceptance thereof by the aggrieved family. Notwithstanding those obstacles, the government of the Republic of Kenya swung into motion to try as much as possible to bring Steve home. Asante sana. Every Kenyan, every person who made this money, contributed, also made us move. Without here, tunge move. And I'm impressed that amongst us, I'm seeing an imam. Igiri-ini ria kumuhonokia family yake yathondekete nginyagia kamiti ya gwetha mucango na nginya magakaira thirikari igerere kuhonokia mwana wao magego-ini ma gikuo na gatagati ka moritu maya mothe maromite na mwihoko tu. You opened your door, wiped away my tears and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. In our meeting sessions, in our planning sessions, that it looked like a lost cause. But prayer, faith, brotherhood, supporting each other, solidarity, has a way of working wonders. Agicoka bururi-ini Stephen Munyaho uria urikitie kugaruruka agetwo Abdul Karim thutha wa kuhugukira witikio wa dini ya Ithiramu augite arenda kwamba kuoya ihinda kurikiria gikeno na gwicokaniriria hihi niguo amenye kuria ekurutia muturire wake mweru. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kiama kia ODM nikigwithanirie guthie na mbere kurutithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza makiuga thirikari nyandanduku nikio kihonia kia wagagu bururi-ini na thayu ni urabatarania nigetha gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere guku bururi-ini ta uria Karega Wabuthia aratariria. Atongoria kambini ya ODM ni maigete ngurani cia othe na kwiranira kunyita mbaru itua ria Raila Odinga kuingira thirikari-ini ya wiguano na President William Ruto. Marendekithia gukorwo na miario ya marika mothe nigetha gwetha kihonia kia mathina maria marathinia muingi goko bururi-ini. Mwatuka munene uria urathiete na mbere kugayania atongoria kiama-ini kia ODM riu ni uthingetwo thutha wa utongoria wa kiama giki kunanira njung'wa na kuiga ngurani ciao kuraya makiaura nguo ndembuku na njongi iria iraiyuritwo ni iraka cia ngarari ndugamano na rumena igithukia uthaka ngumo njega na ukaru wa kiama giki.
The committee has succeeded in brokering an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country. Ndumiriri-inĩ ĩrĩa ithometwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna nĩmeruhĩtie mĩhĩtwa yao kũrĩ thirikari ya ũiguano na makĩria kũrĩ mũingĩ wa Kenya, akiuga mũingĩ kũhingĩrio mabataro mao nĩguo wendo ũrĩa ũkoragwo gĩtina-inĩ kĩa ngoro ya kĩama kĩa ODM. The party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Nĩguo gũkinyanĩria mendekithia ma Nadco meranĩire kwamba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũrũmbũyania na gũkinyanĩria mendekithia maya. Of great concern is the full implementation of the Nadco report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism, corruption and wastage of public resources. Nĩ mahũrĩire ndebe mendekithia ma mĩario ya gĩbũrũri na marika ngũrani nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa matũngĩtie a Kenya ruo rũtangĩtarĩrĩka. The party supports calls for an intergenerational national conclave to deliberate on the issues affecting the nation with particular focus on youth agenda and agree on a way forward. Oho maugĩte matigũcũnga harĩ kũrũĩra ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ, makiuga motungata mothe marĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari nene marekererio kũrĩ thirikari cia matũũra, makĩenda wĩyathi ũyũ ta gĩkwa na mũkũngũgũ umwo thutha na kwambatĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ici igayagĩrwo. We will continue pushing for the raising of the allocation to a minimum 450 billion Kenya shillings or more as had been proposed by party leader Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Thengio Karega wa Buthia, reke mũroreri twambe twĩkĩrio rĩngĩ nĩ tũgũcokereria. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigũkũkithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko?
uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiurio kou na ni njui ni wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na bro tigalete kumena wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Ne mattress sawa. Kwa moto hora rithathi, moto na maguru, moto hora mai, tukwa kuya ruo cura guthukindo niki. Ciana icio ni cireyathie ikuga ndenda guthikiririo tu. Hau iyo noyo tu yangenia ndarigwo niki riu njikaga anyumire ku ona ningirigagwo. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Timu ya bururi ya mubira wa moko mwena wa airetu Malkia Strikers marikabe kiharo-ini gia Kasarani ni undu wa mehariria ma mbitika cia thi iria irambiriria mweri wa kanana. Ikereka ria mwaka uyu kuri na timu ithatu kuma gitaro kia Africa aria ni hamwe na Kenya, Egypt na Cameroon thutha wa mwimirira mega ma mbitika cia gitaro giki. Mbitika ici igathakwo gatagati ka mweri 22 mweri wa kanana o nginya mweri 7 mweri wa kenda bururi-ini wa Thailand. Kocha Geoffrey Omondi arauga mari na ihinda ria kuigana kurikiriria mehariria mbere ya mbitika ici kwambiriria. Hii ndio condition tuko nayo. It is not the best, but we have tuned our mind to fit into what we have at the moment. We are preparing well. The team is in high spirits. Today we are having a friendly match with the juniors to try and help them also come up. And the camp is full of happiness. So far so good. We don't have any injury on both the under 20 and the senior team. I'm speaking like that because we have them, all of us here. But even in the senior team, so far hatuna injury yote, and they are in good condition. Now kila mtu anajituma area yake. Coaches wanajaribu kuintroduce not new things but just to polish on the things that we really need to work on, like reception, service, the blocks and attacking in areas zenye to make good points when we go there. Timu ya Zambia iria ikwirigirirwo gukinya guku bururi-ini umuthi ni matiritie thabari riri tutigaritie thikũ nini tu mbitika cia CHAN ciambiririe. Gukiri uguo timu ya bururi Harambee Stars ni manyitithitie thinga mehariria. Kocha munene Benny Makati agitigwo na kibarua gia kuihuria ithenya ria muthaki Mohamed Bajaber uria urathameire kirabu gia Simba gia bururi wa Tanzania. Undu uyu ukite thikũ nini thutha wa Moses Shuma na Emmanuel Osoro ona guthamira kirabu gia Power Dynamo kuma bururi wa Zambia. No kuringana na kocha gutire undu ona umwe uguthuka. Hau niho tugukinyia mohoro maya ma Inoro hwaini. Thutha wa ithaa rimwe na ndagika 20 uguo ni tugucoka twina Liz Wangari uyu rona akiaria na moko ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 na ni turikorwo na mugeni turatanya gukorwo na ndagitari Thuo wa Mathenge kuma kaunti ya Nyeri tukiurania maundu ria maikaire ma kiuteti na utongoria bururi-ini. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumago.